Good. Thank you. Ogethi nambere na kwirorera iNooro TV nä rä akinya ithaa rä a kerä ithaa rä a Ndereti na nä tå koretwo twakwä kuma hä ndä ä rä a twambä rä atä ithaa-inä rä rä tå korwo na mheshimiwa Simon Kĩng'ara nä mũmbunge wa itũra rĩa Ruiru rä rä a rä rä thä-inĩ wa kaunti ya Kiambu na ndakena må no nä kuona ciũria ũndũ ũmwe na mawoni cikäambä rä ria gå tå kinyä na njä ra itå ya SMS ä rä a nä 2248 andå makenda kũmenya maũndũ makoniĩ itũra rĩa Ruiru na ngwä re atä Ruiru nä kũndũ kwa magegania nä kũndũ kwega nä kũndũ kwagĩrĩte mũno ti ta ũrĩa Ruiru yarĩ tene nĩ kũndũ gũkũrĩte na nĩ kũndũ gwa bata kwa andũ kũigĩrĩra na ngĩtwarithia na mbere Ndereti ĩno he bata nĩ twĩragwo rĩmwe mũndũ akauga interest ciake nĩ ndĩ interest gũkũ no ti cia kũrũgama ti cia ũteti aca gũcindana na Kĩng'ara nĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno twarĩkia Ndereti ĩno nĩ tũkũinĩrwo nĩ Ablaze Youth Band nĩ marĩkĩtie gũkinya moimĩte oro kũrĩa mwena wa Ndenderu kaunti ya Kiambu matongoretio nĩ Pastor George Kamau nĩ megũka matũinĩre na tũmenyane nao makĩria no njĩtĩkĩria twambe tũingĩre Ruiru ngari cia gũthiĩ Ruiru ciĩtagwo atĩa nĩ sacco ĩrĩkũ ya ngari cithiaga Ruiru reke ngerie kũririkana he imwe nyonaga ĩgĩtwo Nagiru Nairobi Githurai Ruiru ndiĩ kana rikana nĩ thiaga Ruiru no nĩ ngĩũĩ cigana ũna ningĩ Ruiru ĩ highway-inĩ koguo ngĩoya ngari gũkũ taũni gũtirĩ ngari ĩtegũhĩtũkĩria Ruiru ũgĩthiĩ na mwena wa Mount Kenya. Mheshimiwa Kĩng'ara wĩ mwega Ruciini? Karibu sana. Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine? Ngũcia no tũmĩhango twa kũgeria kũhang'ĩra Wanjikũ. Nĩguo. Ruiru no kwega? Ruiru gũtirĩ na inegene. Ruiru nĩ kwega biũ. Ũguo auga nĩ gũcenjetie mũno nĩ kũratuĩka kũndũ kwega. Na nĩ mwathani. Kũgereria kũririkana ngari iria cithiaga Ruiru. No ariganĩrwo nĩ Runa Sacco. Runa Sacco. Ruiru Nairobi Sacco. Nĩ hega. No nĩ nyingĩ nĩ Sacco nyingĩ mũno. Ndĩcionangaga barabara-inĩ ũguo ngamenya ĩyo yathio kũrĩa Ruiru. Ruiru nĩ gatagatĩ akĩorĩ ka kũnjithania Kiambu na kũndũ ta Rift Valley kũndũ ta Murang'a na Nyeri na Ikamba-inĩ tondũ ũngĩkĩgera Eastern bypass nĩ ũgũgĩthiĩ Ikamba-inĩ koguo Ruiru nĩ gatagatĩ koguo ona icio wagweta nĩ wageria ndũngĩrwo mũtĩ na we wĩ ũmwe wa arĩa mathurirwo na kura nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ in fact kura nyingĩ nginya gũkĩra cia majority leader gwĩtwo Ndenduale. Nakajuge nĩ Wanjikũ na nĩ njokagĩria Wanjikũ ngatho tondũ no wa mbere nyambe ngeithia andũ a Ruiru mũrĩega nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mwaheire kanya ga kũmũtungata na ndingĩriganĩrwo nĩ mũtumia wakwa ũrĩa ũnengerire gatai gaka gakĩrĩa kũhuanana na ga Kamau njokerie mwathani ngatho ona nĩ gũtũhe kahinda gaka ga gũkorwo twĩ haha mĩtambo-inĩ nĩ ũhoro wa ma. Ruiru nĩ itũra inene mũno na rĩtimenyekaga na nĩ wega kũmenya atĩ Ruiru nĩyo the second populated sub-county in the whole country na population ya andũ makĩria andũ 617 na kwĩna ward 8 actually Starehe capital city registered voters ni 166 na Ruiru ni 160 koguo ũngĩrora na nĩkĩo kuga mũmbunge ũrĩa wathurwo na kura nyingĩ mũno ta mũmbunge thĩinĩ wa Kenya nĩ wa kuma Ruiru na kura 108 acio nĩ andũ aingĩ mũno ũcio nĩ Wanjikũ warutire wĩra ũcio koguo njokerie Wanjikũ ngatho ũguo nĩ kuonania atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũruta projects makĩria project 100,000 angĩkorwo nĩ ngwenda gũteithia Wanjikũ ũrĩa andeithia. Nĩguo. Thank you Mheshimiwa Kĩng'ara na andũ a Ruiru nĩ mekire wega nĩ gũkũhe kura nyingĩ ũguo nĩ tũratarirwo na nĩ njũĩ ithabu rĩauma nĩ rĩkuonania wega andũ a Ruiru maigana atĩa. Ona gũtuĩka ithabu rĩa Ruiru no rĩrege kũingĩra wega tondũ ũrĩa kũrĩ Ruiru mũthenya Ruiru nĩguo gũkoragwo na andũ aingĩ nĩũndũ wa thoko ya Gĩthũrai nĩ ũmĩũĩ na thoko ya Ruiru na iganda. Iganda cia gwitũ cina andũ makĩria andũ 90,000 arĩa mararuta wĩra iganda-inĩ citũ na andũ acio rĩngĩ nĩ mainũkaga Kiambu mangĩ magathiĩ Thĩka koguo census ndikuga nĩ gũtigana mũno tondũ no gũkĩra andũ aingĩ nao maragĩkoma kũu
no muthenya Ruiru nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ mũno na rĩu ta gũkĩra mũgithi rĩu ũrĩa maita matandatũ mũthenya nĩ gũkĩona andũ arĩa ũrĩhororagĩra kũu na rita rĩmwe ũrĩkoragwo kuĩte andũ 150 ũgĩkĩhũra maita na 6 wakĩona nĩ andũ 100 nĩ andũ aingĩ mũno thengio mũcimo kĩng'ara he ũndũ wa gweta wa thoko wagweta thoko ya Ruiru na wagweta thoko ya Githurai ndaririkana Wambui wa Githurai nĩ akwenda kũmenya ũhoro wa thoko ĩno ya Githurai maũndũ mayo makinyĩte wa mbere njuge nĩ atĩ tukĩambĩrĩria ũrĩa njugire Ruiru rũtiamenyekaga wega mbeca iria ciaheanĩtwo nĩ World Bank ciaheanĩtwo cia thoko ya Ruiru ile milioni 261 thoko ĩrĩa arĩ nĩ kũrĩkĩra rĩka ya Ruiru no nĩ twagiginyanire na tukĩingĩria NAMSIP 2 thĩinĩ wa thoko ya Githurai tende ĩrĩa yekirwo andũ mangĩ magĩthiĩ igoti-inĩ na tende ĩyo ĩkĩrega gũkinyanĩra no nĩ tũcokete tũgatindĩkana na ũhoro ũcio na rĩu tũikarĩte thĩ haha andũ acio matiraingatwo tondũ niĩ mwenyewe nĩ ndari na thirikari ĩtige gũcoka kũmaingata hau kinya twambe twake thoko na thirikari nĩ ĩraigire keheri-inĩ milioni 200 marĩa mekwambĩria thoko ya milioni 800 anytime thoko nĩ kwagĩra tenda nĩ rekirwo rĩngĩ na ndigwĩte mũndũ ũthiĩte igoti-inĩ koguo andũ a Githurai na nĩ ndĩraugire redio-inĩ mũgĩe na subira ũhoro ũcio rĩu ndĩnaguo mũno ona angĩkorwo nĩ ũhoro wa devolved government niĩ ngũruta wĩra tondũ ndiamwĩrire atĩ ngathiĩ kũruta ng'ania kana ng'ania ngarutĩra wĩra andũ a Ruiru na njokerie thirikari ya Uhuru Kenyatta ngatho tondũ nĩ iratũtĩa na nĩ iramenya tekuo na nĩ iramenya atĩ nĩ tũbatairio nĩ thoko harĩa wagweta ũhoro wa industries rĩ nĩ nyonaga rĩmwe tũgĩtũmĩrwo message gũkũ andũ makiuga ũrĩa maranyarirwo nĩ iganda icio cikũu Ruiru iganda icio kũrĩ handũ ũru na kwaga kũrĩ handũ na kwaga kwandĩka andũ na etagwo atĩa mũcara wa gũtũra mũndũ ũcio korwo arĩ permanent hau atĩa nĩ kũmateithia nĩ ngoretwo ngĩthiĩ iganda na njona iganda icio nĩ ngũcicokeria ngatho tondũ kũnũkona ũririkane hĩndĩ ĩrĩa kĩganda gĩa Sanaa kĩrarakarĩte na gĩkaingata andũ rũciinĩ rũmwe gũgakĩa andũ 8,000 makĩrwo mainũke nĩ ndahotire gũthiĩ kuo onako matiacokirie andũ 8,000 nĩ macokirie andũ 6,600 gĩtũmi kĩrĩa kĩmwe gĩtũmaga andũ acio marege kwandĩkwo permanently tondũ ona wĩra ũcio marutaga nĩ seasonal okorwo nĩ njuĩrĩ icio ithondekagwo he hĩndĩ ĩrĩa cithiaga kwendio he rĩrĩa citakoragwo ikĩendio he hĩndĩ ĩrĩa cithondekagwo rĩu ndũngĩkĩiga mũndũ kũu na kĩganda gĩtirĩ season-inĩ nĩ ta iria cia cukari na kũrĩa rũgũrũ igwa itakũrĩte mũtingĩthiĩ gwetera kuu atĩ igwa ikũre mũrĩhagwo mweterera igwa ikũre rĩu ona gwitũ nĩkĩo mũrona iganda iria cirutaga mawĩra mau seasonal nicio ina mathĩna mau na no tũgũgĩteta kũrĩa bunge tuone kana no maheo retainer kana ũndũ ta ũcio no gĩtũmi kĩnene mũno nĩ atĩ iganda imwe irutaga wĩra nĩ seasonal gwĩ kĩhinda kĩa wĩra ũcio no rĩu na kũu nja rĩngĩ andũ no marege gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio ũhoro wa borithi ya bypass ũkinyĩte ha thengiũ mũno ũguo ugire nĩgetha Ruiru gũikare wega Ruiru gũtũrĩte kwĩna borithi igĩrĩ na tondũ kwĩna andũ acio othe na kwĩna thigari 150 ũngĩkĩona andũ acio na ũcoke ũrĩa Eastern bypass waturana na super highway o mũthenya ũguo gũkĩra ũguo nĩ harahĩtũka makĩria andũ 1.5 every day rĩu ũrĩa twĩkĩte nĩ ngũcokeria andũ a kũndũ gwĩtagwo Githurai ngatho tondũ maratũheire mũgũnda thirikũ Tasanika nĩ tũkwambĩrĩria borithi anytime from now mbeca ndĩ nacio na nĩ tũkwambĩrĩria borithi ĩngĩ kũrĩa gwĩtagwo Mwĩhoko na Gatong'ora hau bypass hau Nyunjure nĩgetha kũgĩa na ũigĩrĩrĩku nĩ twaheirwo ĩka 2 na ndĩ na mbeca icio koguo gĩkinya mweri wa 11 December nĩ tũkorwo twakĩte borithi 3 nĩgetha tuongererwo ngari na tũhote gũkorwo tũkĩgitĩra athũkũmi aikari a Ruiru koguo ũhoro wa borithi ũcio ndĩ naguo mũno ũyũ nĩ national government na nĩguo ndathurirwo bypass na rĩmwe mũnjĩtĩkĩrie gĩkĩnjũria tarĩ kĩũria gĩakwa bypass nĩ kwahingirwo mũno kũrĩa twathiaga na twathiaga kũu gũkũria economy rĩu kũhingũragwo hwaĩ-inĩ na nĩ wauga atĩ bypass ĩno ĩhĩtũkagĩra makĩria ma andũ 1,000,000 mũthenya amwe makorwo magĩthiĩ airport na arĩa angĩ kũgĩra andũ a kũrĩa airport rĩmwe ndege nĩ iceragĩrwo na mũndũ arũgamaga bypass ũgakĩigĩrĩra kanyamũ hau ndiũĩ kũhingwo kwa watho ũcio waumire na thirikari ya kĩrĩa kũhinga biacara icio cirĩ bypass ũngiuga atĩ ũhoro waguo tondũ kuga atĩ mũndũ arĩhingũrwo hwaĩ-inĩ na bypass ĩno yonekaga tarĩ o Mombatha ya Kiambu rĩ
Ungiuga ate mheshimiwa? Thank you. Wa mbere ndumwire icio ni bylaws cia county government na ndikwenda kuga ati ngoragwo thĩinĩ wa national government ati ndingĩmenya maũndũ ma county government no nĩ ndĩrona hakĩgĩa na ũtheri tondũ ũmenya Ruiru nĩ municipality na Ruiru nĩ ĩragĩire na municipality manager nĩ tũgeretie gũikara thĩ nao tondũ nĩ ndari ũhoro wa thoko na thoko ni na county government na no ndahota gutonya kuria thiini kinya mifuteti kuria kwĩ maria muno ni turathondeka kinya barabara cia county government tondu thirikari no imwe kiria hekitwo ni honge cigayanitio thirikari ya county ya Kiambu ni yathire igithuthuria irabu kuringana na uria nie njui na gutire kirabu kimwe ona icio muthia mukaria kanyama mukihituka ihitukirio marwa koguo ndingĩamba kwaria ũndũ hatirĩ kĩrabu matiahĩtũkire marũa ona wines and spirit iria ciko iria ndiĩ njũĩ hatirĩ yone mũnjũĩ marũa na angĩkorwo we mũikari wa Ruiru no wĩ kĩrabu kĩ marũa Ruiru hũra thimũ haha nĩgetha tũmenye nĩ kĩrĩkũ nĩgetha tũmenye kĩu kama gũthiaga kũrĩa nyama akakora nĩ kĩhinge kũrĩa tũngĩka ũguo nĩguo ngiuga matirĩkĩtie process na ngũcia thĩna ũcio wa gũkorwo matarĩkĩtie process nĩguo ingĩenda ũtangatha ũmoria nĩkĩ mũrathiĩ kahora ũguo kana na ũguo andũ acio marutaga wĩra mũgarũ na watho hatirĩ na maregire kuiguithania angĩ magĩthiĩ igoti-inĩ inspection ĩgĩkwo no ndi kĩrabu kĩhetwo marũa okĩrĩ ona Kiambu county nĩ ĩrate revenue nene mũno tondũ ngũciria ona kinya hĩndĩ ya mheshimiwa Kabogo bado irabu nyingĩ citiahĩtũkĩirio na itiarehaga marũa korwo nĩwe ũngĩenda kũndũ kũu gũbangwo atĩa tondũ nĩ gwaku we nĩwe mũjumbe wa kũndũ gũkũ nĩ kũndũ reke njuge bypass nĩyo Mombatha ya Ruiru nĩyo niĩ ingiuga andũ maikare thĩ maiguithanirie na mamenye irabu iria cina gwa gũkomwo na nĩ kũrarĩo cikorwo cigĩka maũndũ marĩa county iria ingĩreka tondũ ona kũrega kũhingia maũndũ marĩa marekwo nĩ county ya Murang'a maũndũ marĩa marekwo nĩ county ya Nairobi tũgatigwo hau gatagatũ na county ya Rift Valley ona he maũndũ marĩa reka ithuĩ tũgatigwo hau gatagatĩ nĩ kwĩhĩnjia nĩguo thengiũ reke twehere irabu-inĩ tondũ na nĩ Ruciini no kĩu ingĩaga kũrio nĩ ingĩahũrwo nĩ reke tũmaheo marũa rĩu goka ũnjũrie tũrore marũa mau tondũ marũa bwana Kamau marũa nĩmo maugaga wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra mathaa marĩkũ na wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa no ũtarĩ marũa rĩ ũkũruta ũrĩa ũgũkĩenda he mũndũ wandirikania hĩndĩ mheshimiwa Kĩng'ara wokĩte gũkũ na ũkĩranĩra atĩ barabara ya gũthiĩ Nazareth Hospital nĩ gũthondekwo na rĩu mbura nĩ rakĩringire atumia magĩthi maternity nĩ marakorwo na thĩna mũingĩ mũno ũhoro wa gũthondeka barabara ya gũthiĩ Nazareth ũkinyĩte ha ngwĩciria ũcio wauga ũguo nĩ oĩ atĩ barabara ĩyo nĩ twekĩrire karabati na akorwo tũtikĩte ũguo ahũre thimũ oro rĩu na nĩ twekĩrire mahiga twetereire tũheo mbeca cia gwĩkĩra bara icio cia kũu thĩinĩ rami na hĩndĩ ĩrĩa kũrambĩrie mũngĩrora tiga nĩ gatuka karokete kanini ga Kiambu nĩ mũrona nĩ twambĩrĩirie gwĩkĩra rami Ruiru town kuma rĩrĩa Ruiru town yombirwo Ruiru town nĩ wĩndĩrĩ rami rĩu ũngĩthiĩ nĩ ĩrekĩrwo karabati na twarĩkia gwĩkĩra Ruiru town tũkumũrũka na nja wa town tũkinye kinya ya Nazareth kinya tũgere kũrĩa gũthiĩ iganda-inĩ koguo nĩ gwĩkĩrwo no ũngĩthiĩ ũrore ndagĩka ĩno barabara ĩyo nĩ njĩkĩre maramu na maĩ matingĩaraha na kamũira twĩkĩre rami nene tondũ Ruiru bara cia Ruiru nĩ tũraciaramia bara ya kuma Ruiru town ũrorete na prisons ũngĩthiĩ nĩ gũkora contractor nĩ arathinga marima mau twetereire rami nyingĩ aya ndĩrenda rĩu nĩgetha he andũ a Ruiru mweke wa kũria ciũria na njĩra SMS 2248 no reke ngũri gĩakwa ĩwe mwana ũrĩkũ watangatanga na kĩereweke tondũ nduonekaga magĩtangatanga na nduonekaga makĩereweka kĩũrĩa kĩngĩ kwĩra Ruiru nĩ sub county njerũ mũno ĩna mĩaka 6 tu ũguo ona rĩmwe ona gũcerera mama wanyu rĩu nĩ magwo nĩ gũthiĩ nĩ wĩra ũrĩa wĩ Ruiru koguo nĩ nyambĩte kuoguo nĩ mawĩra marĩa me Ruiru no ndinaigua ndanyotoka nĩ akunda maĩ acha ndenda rĩrĩ kũnyotoka na ũrĩa bũrũri witũ nĩ is a democratic country na kĩũria kĩu woria ingĩenda ũkĩrore kana nĩ kũrarutwo wĩra tondũ mĩario ĩrario na wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere mĩario ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkũmakia na mũndũ gũthiĩ harĩa ekuona kanyamũ karĩa gegũtũma rũciũ aroke ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũmena
koguo mundu athiaga haria arona ni rucio no gukinyanira na ndigwici ucio ni undu wa murugamo wa uteti wa muthemba ona umwe ni wigiririku no tore wikirire nguo ya ngire waraga gwikara ya buru no atire mheshimiwa King'ara Jubilee muri hamwe muri kindu kimwe warora Jubilee 2017 election na projection ile ciekirĩtwo cia 2017 na Big 4 twi hamwe ithi wothe tondu horo wa 2022 icio ni irio ithani ni tirio cikanua ni citiagirwo ni gũgũita ati ndugaitwo ni irio cithani-ini 2022 ni irio cithani-ini wagirwo gwitwo ni irio cikanua 2017 ni cio irio iria ikanua tanuka icio ni kurendekithio mogaruruku ona riboti ni kwandikwo irandikwo ngatheti cia ira ni irageragia gutuhithuriria na uria hi bururi ungiikara uria BBI kwendekithia nyamu ino ya handshake gukonekana ni he bata kwandandura ruhonge rwa wathani wa bururi ni ru executive gukorwo na ituro ingi ungiuga ati ureta mubunge wa Ruiru kiuria kiu ni kiritu muno hari nie tondu thiini wa kuria bunge ngoragwo thiini wa committee etagwo CIOC Constitutional Implementation Committee ingihitia gwete undu na maundu mau ni ithui megucoka makore ugatuika ni ndagire na murugamo ona kiama gitacirite no hithuriria ruriri ndakwira tondu omutata na andu acio othe ni marehete maundu mau andu a kanitha othe ni marehete maundu mau na twetereire othe marehe nigetha tuikare thita committee turute maoni na chairman witu ni Kioni riu hihi Kioni angiuka haha no ahote gucoka cokia wega muno tondu no ajuri no rakwirire ino na uraugire atia wayo na nitukoretwo nitugite na cikaro ithatu Mombatha na tutire tura ithui ta committee ira tukuonea bunge report tutire turakinya kumana report tuge nino kugo ndingiuga ni mwena uriku tondu na ndauga umuthi he ungi nake ukarehe report ya rucio na tutihingite kugo report ciothe ciambe ciunganio cioka cia tukora riu ni ngahota gugucokeria kiuria kiwega nyonete riu miena yothe tondu hena ikundi inya itokite turathira resources itokite na ngwicia twaingira nicio ciguka aya no uri ta Mukenya ri ungiona bururi wa kwagire gwikwo atia nigetha kunina ngai iria ciukaga thutha wa githurano ni meciria makwa mara ingiuga ni ati bururi witu ti economy nene muno our economy is not strong kugo ni kwenda gukorwo ina ikiheo kamwanya ga gwika maundu na njira ya kunyihanyihia mahuthiro aya thengio muthe ni urathimira ciugo mheshimiwa ngwiciria ngoragwo uguo Ruiru ni mbathi nditu muno wahota kugata uguo ugerie gucokia uguo remo mbathi ino ni ndito etagwo Ruiru ukorwo na odi nyanya ti gari aya ndenda na Ruiru ni metropolitan menya tuna kinya MCAC jaru gwina kiandu ciothe na ndothe ni aku he kaundu ndikwira twike herinĩ ona ukijuria ciuria kamera he kaundu urinjira kamera citari oni yahora thitima cingiura no ngurie na kanguire ageithio muno ni Chege wa Nyambura Ruiru aranjira kama ugeithia muheci witu ni tumwendete guku Ruiru kimwe tu nigetha tuhumuke Fita anauliza ile bypass ya kutokea Thika Road kutoka Jiro tumefika wapi? Thank you muno nyambe njokerie Uhuru Muigai wa Kenyatta na family ya yothe tondu uruko he undu ni ndiraigwa Uhuru wa Kenyatta matuteithĩtie andu a Ruiru ni gwitikira gutuhe eka 15 cia kunyitithania Ruiru na Ruai barabara ni rahingũrirwo contractor turari ugo SIT na barabara ni kunyitithania ward citu inya ni kunyitithania Mwiki ward ni kunyitithania Q ward ni kunyitithania Kahashukari na Kahawa ndani na inyitithania mwena wa Ruai na inyitithanire kinya Kamakis na ni kilomita 2 tu naguo ni kwenjoerejo koguo roundabout hara murahihinyanaga riu mutigocoka kuhihinyana na hau nitukugia na access ingi kuma na kianda good thank you muno mheshimiwa ya arami thank you tuna mheshimiwa Simon King'ara kunda tumae tuhumukiro hanini tugicokereria ni ngurora ciuria na ni nyingi ni mainoro ni riroragirwo Ruiru ciuria ni nyingi muno na ni kugiria na jam ya SMS guko gwa 22488 onania ni ngukunda tumae tutari kindu tumae tu